mahinda maria maingi tuturaga guku thino kuri andu ona umuthi uyu matari mamenya thiini wa muturire uria tuturaga ukoragwo gayanitio maita meri na rita rimwe ria muturire uyu ni uyu physical uyu wa mwiri uyu murona na wa mwiri ucio winaguo ucio riu wa maundu maria wonaga na maitho maria hutagia kirio riaga na kirio nyuaga na kirio wehumbaga kurio tindaga na kurio ikaraga ngari iria thiaga nacio na kurio komaga iyo ni life area etagwo practical and physical life no ni kuri thingi ya muturire o waku ukoragwo thi etagwo ya kiroho. And hear me, na thio ya kiroho ni kwa hinya wa mundu wana thiini waku umaga. 2, mundu akienda guguthukia we ndangihota guthukia mwiri uyu a succeed tondu angikuhura na mwiri uyu ni kuri ndawa. Problem yothe ungikirio mwiri-ini uyu ni ri ndawa. Ungirio ni mutwe na uguthukire mara moja, ungirio ni nda na unywe Buscopan, ungigothwo handu uimbe na withugue kana wohwo kuguru kou na thutha wa mieri igana no korwo wi muhonu. No thiini wa thi ya kiroho mundu wothe ungikuhurira thi ya kiroho aninaga nginya mwiri uyu. Let me tell you something, gomera itoko frustration ina thina ndikoragwo mwiri-ini uyu. Hey, mathina macio makoragwo thingi ya kiroho. So let me tell you, andu aria cionje ni matongaga aikorwo ni mwiri uyu mwanju no thi ya kiroho gutire na thina. Nikigwa gukirwo ati disability is not inability. Ugakora mundu ni mutumumu na ni professor tondu ni maitho maya magaga kuona no thi ya kiroho gutire utumumu. Na maundu maria mothe matumaga mundu atuike successful ti maria mekagwo ni mwiri uyu. Ona failure ndiumanaga na thina wa mwiri uyu. Failure ndikoragwo thina-ini wa kibeti giaku. Failure ndikoragwo thina-ini waku wa kwaga guthoma. Failure in the spiritual world. Gagora kaundu kamwe maundu maria wonaga practical magiko makoragwo magairwo thi ya kiroho. Tariu nguo ino wikirite yo winayo we uramionete ho wai no kono rogakorwo hana wekira. Is that true? Ona ira ni uroi na gwake rocini utamioete wikire ni ukumionete na kuu thiini no keyona uri hanaga winayo. No kono uri hana winayo koguo na tanekira nguo iyo ukwambite ukerikiria kiroho-ini ohoro cio gathira. Kiria giothe wina kio tha ici gitana kinya moko-ini maku kiambite gutuika wa giaku in the spiritual world. Na haha niho thina ukagira in your life. Kira ndenda gukubundithio muthe uinuke nakio. Thina waku uria wothe wonaga ukigerera na tikuga nduri muhonoku. Your sufferings ni so much attached na kiroho giaku. To Mwathani Jesu akiaria ugire tutiroaga na mwiri bara cito ni cito na thamaki ariera-ini.